God is good all the time. And all the time, God is good. Na kuwapigia wa Esther. Na ikiugaga. Oh, inateire. Aya jeri. Umuthe ndaigareke. Wenda wito are. Nende na kirabi si akwa kuri family ya diki na ngai witu amaige na thayo na aturia diki kukwega kuraga tukona na hindi weke akururi tugathii nima nima. Thank you Jaba. Aya, thank you muno nituhurire aini acio otheruhire wega amoko maku meri na iguru tainaini uguo hanini gitare mwe igire ithatu jugire ma ni macakaya ma muini na mathiko ma muini na roho wa kupoeka guku gutire inaini uguo niki count moja mbili tatu kwa shangwe na vigeregore kwa hoi hoi tuigweka nginya wa mwangi moja mbili tatu wapi duru ya wasanii tagaija mundu hai five umwira guku kwagirire hi twabe tusokie gaso nene muno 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 ni tondu wa fala na kanitha gwitikira ati o mundu wothe egwete na nikiona o hindire mararikiriria na atibatha ingira nigetha tumunengere no nitukwenda kugweta o kaundu kamwetu nigetha tuikare thi wa mbere chairman Efa Maina nitugucokerie ngatho muno ni tondu wa wira uria uruteire ndiki tungitua tutiratambura ni kuga uru tondu hindire yothe aratuikaga ni akuguthuka handu ni murabangaga na mundu twagirirwo gutambura muno nake ugwito Sofiga wa Bibiana uria Sofiga ekumugira guku mucie na agatwarwo haria harabatarania na wira ucio urarutika wega muno ona rina turacokire kunyitirirwo ni mweshimura Uhuru wa Kenyatta riria ararwarire muno no murarutaga wira ucio wa kumutwara kliniki Ngai amurathime na mweke wega na nituhurire Efa Maina na Sofiga roho wega na rumata wakere riu nigetha jikare thi tuthihe kanitha na atongoria ni ati itu nitikarite wega no muheshimiwa CS Moses Kuria hindi iyo aini wona marugama haha ni wona athuri aitu a ngogoro aria tene ni makinyite gukura na rĩngĩ matikũrĩte mũkũrĩre ũrĩa ũkũrĩtwo nĩ captain kana ngengi mũigai harĩ ona kohwererekeru keho na tondũ nĩ makũnyitĩrĩire mũno na ithuĩ tũgakũnyitĩrĩra nawe ũgatũnyitĩrĩra niĩ ndahoya tondũ wĩ mũrathime na Ngai nĩ agwĩkĩte wega ĩmwe Moses Kuria ti mũrathime toai moko mũmwĩre ũrathimwo rĩngĩ mũheshimiwa athuri acio amwe tũgũthĩnĩkĩtwo ũrĩa megũkinya gũkũ ũmenye ũrĩa mekũinũka rĩu rĩu ũhoro wa ũrĩa mekũinũka ũtigĩrĩre nĩ mainũka na mũndũ mĩtĩrĩrĩ kana ĩtatũ na wenda kuongerera wongerere maneo kĩndũ kana matikaneo maneo kĩndũ nĩ mũnene witũ kana matikaneo thĩni rĩu hau nĩ hega rĩu nĩ niĩ ngũgĩ gũcema ũtigĩrĩre athuri acio mahinũka marĩa akenu Ngai amũrathime mpendwa rũhĩrwega tuoni mpendwa ena njamba yoka ĩtũ na kĩhungo kana thumururu wakinya nĩgetha tũcoke tũthĩhe wangĩ na ihenya atĩ Jesu nĩ gũtũkana nĩ mũinũkire ndĩramũigua Jesu nĩ gũtũkana nĩ mũinũkire Jesu nĩ gũtũkana nĩ mũkomire ahiki aya megũkũma na ariũ Agitagwo Psyche Junior nyumite kuria mwena wa Subukia na munyonyi harari pati yakwa ya wira-ini niguo murathimwo muno na thengio ni guka na ndaigua ngenete ni ndanyiha. Thank you so much.